Thutha witũ. You know, as we are the millennials. Yes. Yeah. And the millennials are, have complications here and there. Because the generation before us and after us complicated some things. Rĩu he maũndũ ithuĩ tũhĩtũkĩire. Generation ici cia mũthoni mangĩ take for granted. Ta kũingĩra handũ nduka. He option tũtakoragwo nacio. Yes. Tondũ in the very rare occasion and highly unlikely event atĩ ũgũrĩrwo soda wĩ woika, gũtiarĩ kĩũria kĩa baridi ama moto. Rũgongo maũndũ mau ona mũndũ oka Nairobi rĩ, nĩwarigagwo, "What is he saying?" Ti soda hehu. "Sister, baridi ama warm?" Baridi. "Ah, nimesema soda." Ndio nauliza, unatoka unataka soda baridi ama ambayo sio baridi? Baridi ni baridi gani? Kamenyeka sasa wewe. Ũkamenyeka weri nĩ nyangĩte kwambata nginya Kenya Njerũ na kũrĩa ũrangwetagĩra kũrĩa Mwangi wa Equity aumĩte. Mĩthanga na Nyagatũgũ. Yes, because it was possible to almost live a full life in the rural areas ũtarĩ wanyua kĩndũ refrigerated. Very much possible. In fact, highly possible. Yes, atĩ refrigerated. Tikĩauma buriji. Buriji mbere mbere yumĩte kũ? Ona gĩcagi rũgongo hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩhũthĩre ndũ. Kũndũ gũtarĩ thitima. Yes. You see, there were some rural areas, and the Coca-Cola company is one of the most acclaimed globally. They provide those kinds of facilitations. Kwĩ tũ local centers, gwakorwo na gũtarĩ thitima rĩ, na nĩ tũ robust. Nĩ fridge marehaga cia maguta tawa. Rĩu icio nĩ iria tũrĩga kũ describe as trading centers. Not shopping. Not shopping. Not brother center. Icio nĩ trading centers. Ti center ya gathĩnjĩro kaigana ngunĩko ga gũthĩnja rĩmwe mweri. He fridge yahũthagĩra maguta tawa. Yes. Nĩ yaheagia thota. Yes. No no ũngĩathire kũu wĩ kĩhĩĩ kana kairĩtu kanini, nĩ ũngĩaimirwo thota hehu. Oyo thota, who are you? Who are you? Ũranyua thota hehu na andũ gũkũ nginya agima matirĩ manyua. What are you? Nĩ ũnyua ici hiũ. Nĩ ũcomorerwo ithandũkũ-inĩ rĩa mbaũ. Acio nĩ kũrĩ andũ wakoraga nĩ atuĩkania mataũni center ta 10 o anyue kĩndũ kĩhehu. Arutĩrwo buriji. Yes. Ona arĩa me mũndũ wao wĩ nduka ta rĩu ta kangĩma kana gakĩrarĩ na wĩiego rĩ, nĩ wathiaga ũguo ũkuĩte maĩ nĩgetha ũgĩka shopping ciaku cia thoko rĩ, ũmwĩre gũikĩrie firiji. Kwa mayani ko ithia kabutha rĩ, tata Njeri rĩ, harĩa Three Stage Hotel rĩ, Vile nĩ marĩ fridge. Nĩ wathiaga maĩ specifically umia na mũiego makanyamũ kĩriai hau maĩ hahehe. Kira hau tũhehe. Riũa rĩ nĩ rĩarire na no mwaka ũngĩetheire mũndũ kũu ũthiĩ ũmũwaũ makabutha. Yo. Tũmaĩ tũrĩa, you know, those days there was no mineral water. Maumĩte kũ? There was Rũgongo. literally no, matiendagio. Rũgongo gũtiarĩ mineral water. Gũtiarĩ. Nyamũ nĩ rũĩ. Nĩ rũĩ. Na arĩa mageria mũno makĩrute mũberethi-inĩ. Yes, yũka nĩyo ĩke kũigua ta kunda wa cuci. Hĩ, nĩ twaheha wega. Wa bethi no igua ũrĩa twaheha wega. Nawe wa Samueli kunda. No, some things you take for granted. Ona ũngĩ andũ mahikire kiugo atĩ nĩ atuĩkanĩrio mataũni athiĩ agũrĩrwo Coca-Cola hehu hehu na geki. Na nginya andũ nĩ marĩ na, what do you call these things, superstitions ya rĩrĩ, nyamũ ĩyo nĩ yatũraga magego. Athiaga mũgetĩria kana kanyu soda hehu gakahaya. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ũngĩarihirwo hete mwana kĩndũ kĩhehu. Ĩĩ, kĩndũ kĩhehu. Ũhe mwana kĩndũ kĩhehu. You see, ona Arware rimunia. Ona rũgongo kũngĩaire heho yahana atĩa, Ĩĩ. it would not cool thing Ĩĩ. to the refrigeration point. Aca. Yes. Aca. Ĩĩ. Kwanja nĩ maburinji ma tene, Mhm. they were nĩ ma ici cia thikũ ici, they use the no frost technology. Ĩĩ. Yes. Mhm. Cia tene ũngĩikiria kĩndũ rĩ, Ĩĩ. you had to defrost, Ĩĩ. tondũ yarĩ ya ihiga ta Antarctica. Ĩĩ, na iria ciahũthagĩra thitima, ningĩ thitima yora, Yes. ĩgũita maĩ kũu ta ndemu. Wega biũ, tondũ ihiga rĩrĩa rĩu there's an avalanche. Ona nĩ ciarĩ drain haha thĩ ciarĩ ya gũtega maĩ. Nĩ ciarĩ na floor trap. Cũcũ nĩ arĩ teyo. Na burinji ĩyo yarĩ kĩarĩ kĩgĩtungue. Ĩĩ, they were bulky. Bulky. Ĩĩ. Kĩagambaga biũ. No yarĩ macini nene. Kĩarĩ ta gĩthĩi. Ona mũciare ta kũu kũndũ kwĩna fridge nĩ moikagia karati kũu yũmagareka. Na nĩ kũrĩ andũ makũra na maneneha, matarĩ ona nginya mona burinji ũguo na maitho. Macionera gũkũ matawa-inĩ okorwo nĩ makinyire Nairobi. Ĩĩ. Yes, fridge. Ĩĩ. From where? Bought by who? Yes. To use what? Yes, to put what? Kĩndũ andũ moe nĩ kabati. Nĩ ndiro. Ĩrĩa yacoka ĩgekĩrwo kameci mũrango-inĩ ũmwe. Yes, na ndiro yakiragwo indo iria ciũkaga na users manual ya store in a cool dry place. Na iria igagwo na authority ya maitũ guo. Yes. Yeah. Oh, I'm telling you, you had to be a treasury custodian ku access indo cia ndiro. Ndiro. Icoke igue atĩ kwĩ andũ me buriji, atĩ magũraga mboga, magatherũkia gĩtheri. Ĩĩ, ti matherũkia iria rĩatigara rĩkaigwo buriji. Ĩĩ, atĩ makama Ĩĩ. nĩ maigaga buriji. Inyuĩ mwatwaraga ndĩri rĩrĩa ihiũ na wanyitaga ũũ hĩndĩ yayo. No. Buriji. Reke ithuĩ tũikaraga handũ ũgetia mũtuthi kamũhehu. To rũgongo maũndũ mau. Ndwagomanĩte namo. Ngerao waitika mbalindi. Nĩ mũthuri ũyũ. Please, ũyũ mũhe hiũ. Nyendera baridi. Rĩu ndenda indo hehu. Rĩu ndenda indo hehu. Nĩ akũrire. Ene ingĩ ya ngai. Ah, let me tell you. Atĩ buriji. We are from the struggle. Eh, ta rũgongo rwa gwitũ rĩ, that was unheard of. Ai, gwitũ ona fridge ciragĩũkire ndau ona ngĩrĩkia thukuru rĩ, that is 2000 rĩ, gũtagĩũkĩte thitima iego ona rami. You see, buriji ĩngĩ akiumĩte kũ? Yes, koguo nĩ kũmaanisha andũ arĩa twathomaga nao au arĩa marĩ day scholar loko kũu rĩ, nĩ marĩkirie high school matarĩ mo. It is possible. Yes. Fridge ona makundaga kĩndũ kĩehu makarigwo, what is this? Yeah. From where? Kucoke kwanja ũnyite ibango nĩ ya thota. Yes. Nĩ rĩu nĩ ĩraitĩkĩrĩra tũmaĩ gũkũ nĩ kũheha. Ĩrathithina. Ĩĩ. Na ĩna kĩhiga thĩinĩ. Rĩrĩa mũndũ akiuga, nengera ĩrĩa ĩna ihiga. Ah. Ihiga rĩa ciana citũ rĩu, they would not even understand. Ah, rĩu fridge is not even a big thing to them. Is no. Yeah, kuma wow. Yeah, they can't be wowed. The very ordinary equipment. Very. Ayo amba gabacirĩtwo atĩ ũrahingũre gakana. Ĩĩ. Ah. Gacoka ũkaigua kaheho. Yes. Thaa 17.